Tukamugeithia muno rucini rwa mothe karibuni sana thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya tanya makwa ati haria hothe muratwirira hothe bururi wa Roma na ni njokagira o muthenya itegwitigira ati muno makiria bururi wa Gikuyu handu wa Roma. Jabaira, good morning. Good morning. Ndamwirire muno haria mwina Mheshimiwa Mandago. Turare na Jeff Muga kwa wathi wa kurari ugagirwo ngi turare nake na turetire, by the way, ngona tukiambagiriria ri he kaundu andu aitu matoe mabatie kumenya turetite Mandago twamatie tondu wa the following. Wasunukisho population is 1.163 million. Wasunukisho ira andu milioni imwe ngiri igana rĩa 63 196. Kalenjin and all sub-tribes they are 65%, or there are 756,000. Dominant groups ni Nandi, makarumirwo ni Keio, Marakwet and Tugen. Ukachikia mwana ule. Non-Kalenjin communities ni 407,000, constitute of 35%. Aria matari non-Kalenjin. Now, Enesa City. Ndugithikiriria jeka. Other tribes aria mari thiini wa Wasunukisho. Ayiko nio matongoretie mena andu ngiri igana rĩa igĩrĩ. Magacokerwo ni Baruya 81,000, Jaruo 73,000, Kaba 65,000, Kisii 24,000, Masai 12,000, others 49,000. Sururi atwena goko ri nibati kuyuria na waya adoya ngiri igana igana rĩrĩ rĩa igĩrĩ acio na ubati kuyuria atiriri mundu wari governor maita meri and he was very young. I think he was 31 ukora ri governor ita rĩa mbere either that how under 35 then he is a senator. Mundu ucio ikutie kaundu ario kaundu ona andu ao magigacoka nyingi kumwira ukaringiri hario kaundu na umoi kamwe kuko nturikaraga tugeta ona andu angi twina muthenya ungi tugeta ndetete utuku ndetete muthuru witagwo Osolo Silvanus Osolo akwaria Gikuyu akarikia Mandago arangeithirie hau driveway iroigwa ona ndarogora riu na kumbe arereirwo ari huka Nyeri Gakere Road Osoro ala okay ari Nyeri acoka kahikaria Kirima. Riu batie kuyuria atiriri haithu twaragia Gikuyu ri nini meire kuingi twaragia akwandu angere mahota kwaria neme citu riu no kaundu by the way no ega muno by the way mwiko gakorwo oi oruthiomi rungi orimwo rumwe rwa communities iria muraikara nacio no ega taru ngithie kundu kugo gwitwo he mwanake wendete muno wana kuma kure Eldoret wetagwo Majipia aragia neme ciothe ciako tondu njiraga makihingura biacara ciao ri taru ngwiciria ni mendagia ndiguti ngigweta biacara ciake anjiraga tau ngioka haria hakuri nguragia atiriri we mwega umakithanagia na Githweri wahingura biacara yaku rucini hari andu 10 ugukora andu 9 they are non-Kikuyus aria urenderia biacara riu ubatie kwaria Githweri aria maramakirie ni meho ndathiete Mombatha uguo mundu aba kuga aumangagare uguo kidogo twakija na tugakora mathai matwineire muno makiroga muno afu hau thutha wa munathi ngiguo momo oria kimani na gathigara niguo mauma mathai mama ndetagwo Gikuyu maciara tutagumie na umuthe tondu natungatiriri tuguthoma tuithagumie tucoke ni njoe tungatiri ni ukorwo magitwariria thimo 26 17 thimo 26 17 rugata mundu wa gutonyerera ngui yene ni ta mundu uranyita ngui mato mundu wa gutonyerera ngui yene ni ta mundu uranyita ngui kana kigui mato riu kiuna kiugo kia mwathani muthenya umuthe njengari twina rimwe tucokaga tukarora uria andu marathie tukauga teke rimwe tucoke kuri kiugo kia Ngai ni atia kurathie na mbere na muthenya umuthe twina is a bishop wa mbere ni mundu mwithi no na twina generation igire njenga
twina mundu mwithi na muthuri no the athuri nituko niguo tuhote kwaria maundu maria marathie na mbere thiini wa bururi witu wa Kenya. Etagwo Bishop John Waweru na ningi ndoni atetagwo Teacher John CW. Nonire kanitha wake ukoragwo haria Kenya ngucia ni honga president yarigiriirie gwaku. Karibu sana teacher. Thank you very much. Geithia tu. Ndamugeithia ritweni ria Jesu. Njitagwo John CW. Murugamiriri wa kanitha wetagwo Share the Love Center, Kenol Town. Ni wega muno. Ndakena ni gukorwo guku muthenya umuthi. Thank you very much. Ndonete irite cameraman yaku matiraruta thuti iyo. No wega ngwire thuti yaku ni nje mundu. Ona racho kio rakiga atiriri. Niki kiratuma mutirona mutumia wako. Hadini tu niki gethia na mbere. Ndira mutumia nomenya ndarithagia ngui. Ndari ikanga ndina miaka 15 ngicoka ngikorwo ndereba wa matatu ningi ngiandikwo wira wa kurithia ngui. Hau niho ndonanire na mutumia. Ngui cia mefika na ngui. Si breeds. Acha kwandikwo ni mundu. Umurithagirie ngui. Ndimurithagirie ngui akandiha. Ala. Akanengera 300 magana matatu o wiki. Wiki magana matatu. Hau niho ndonanire na mutumia wakwa. Ala. So I'm married for 12 years now. Na ndina ciana ithatu. Wow. Niduta biashara. I was in business before I became a millionaire at 22. Before I was in ministry. Where? Kugo twathire ministry kwetha koini. Ndathire kuu kuneana. You know, so it's part of the things. Then a staff almost 100. Andu aria tumanengerete wira. Foundation tugacokeria andu. So we run a lot and some several businesses. Na ndagikena muno gukorwo ndi guku muno. Na kwa mundu mwithi at 12. Kugo no ndukire under 35. That's where I am. With 35. Yes. Haya, no ntogogo nake. Ndu wa withi uria we guku nja. Makione omwe. Wow. Ningi twina Bishop Dr. Evans. Karibu sana. Our resident bishop. Karibu. Na ndoweka gutambulisha ati wewe mwalimu wa Njenga. Ndoweka andu babeja twacokire cukuru. Karibu sana. Na nini ngugeithia andu othe. Na njokia ngatho muno ni undu wa kugia na mweke wa guka guku toguo nderwo ndi resident bishop wa guku. Njuge ona ni ndina ngeithi nyingi muno iraheirwo ni atongoria a Ministry of Education, University of Nairobi ira tonda merire ndoka guku we are running a program wetagwo RPL, Recognition for Prior Learning, nigetha tuhota guteithia atungatiri in the church ministry. We had our PS, TVET, and the director of TVET and the DVC, University of Nairobi, tukiruta wira ucio. And the program is running well there. Unado imahano kuo guthi. Ndikire mwega na in already part of it 100%. Thank you. Tutwira uga neterea hena TVET nenda igwa gweta TVET. Tondu turonaga prior learning kuhitukira nginya nita. Riu ni atungatiri aria matathomire no riu mena ugi maheo certification. What we are doing as RPL, there is hallelujah get to all the mamenye in the church ministry. We are an association, Association of Pentecostal and Vocational Training Institutes in Kenya. The only registered body in Kenya. Nigetha ehote kuregulate makanitha na kuregulate Bible schools in part of teaching and preaching. We are connected with the CTI, Capacity Training Institute, na turutaga wira hamwe na University of Nairobi and State Department ya Education. Tono mwaka tutwarane na watho wa bururi that ndungikorwo uri a trainer tondu Bible school ni go train, kanitha ni go train as a quack. No nginya o certify ati uri ureka ni kwagiriire na ni uroiga uria kwagiriire. Uguo ni turetha
those partners in the ministry mundu muthomu enough to no ukorwo na kanitha munene na ni kanitha cultic riu ni turenda mundu tugie na andu mangirora andu ni undu wa ihunjio na indoctrination and dogmas in the churches. Kuga dogma ni kuga, a dogma is a set of beliefs that a sect agrees as norm. Na no ukoro ina kanitha na ni so dogmatic to la twina shakahora ni kanitha, but so dogmatic because it's a set of beliefs that a sect agrees as norm against the standards of the Bible. Riu tole nita ikoragwo ina standards, tiveti gakorwo ina standards, ona church ministry ni gukorwo ina standards. To no woe kiugo thome uguo toguo riu twagea na kwarahurana na Proverbs 26 and verse number 17. Na no uthome ucoke wage go contextualize the passage ole wike kindu gitagwo allegory. Tondu tugaga a text without the context is a pretext to prove a great liar. Na hujerie aige twinao ndikwenda kuga statistics ya kuheana percentage. They allegorize the scriptures na nikio uragikora kanitha ni uraroa, and especially in a time like this kwitwina crisis in Kenya ukahana ta kanitha uratuka o ni bishop aroigo no ni bishop aroigo ugakirora ukona they are not in the same spirit. Na problem number one is because nitukwenda turore 2 Timothy chapter 3 verse 1 to almost 17 1 to 8 ire ekuga matuko makurigiria ukahana atia no we mundu wa Ngai verse 10 to 17 ikero uredo uhane atia. Riu in the diversity of thought tondu tugaga the highest level of immaturity is in lack of negotiating ability. Like now we have a crisis in our country na no tukorere sides ciothe cia kanitha ora side na aya na ora side na aya handu ha gutwika ateithurani ni tondu wa gukorwo matirarumira Bible mararumira selfishness o haria mundu angiona kanyamu. This is why we have recognition for prior learning na nigetha twari uhoro wa theology na twari uhoro wa theology tumiarie theology proper. Okay, thank you. Jega togweta tondu muthuri ndiramo turamutiririe kirathi ngũciona twatigana gũcoka kirathi na tukurehagira maundu maya niguo ona ithuĩ tukorwo tukĩohĩga. Rĩu Njega no igua twĩna mwanake 35 na no aigua kĩgweta mĩaka 22 na gĩtũmi gĩa gwĩta athuri aya nĩ rĩrĩ kũrarwa atĩ nginya ciana Njega nĩ irarwa na aciari gũkanĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ no ngĩrora generation ĩno Njega ĩho wĩthĩ wa mbere nĩ wega kũmera wĩthĩ ti kothi. Rĩu koguo Teacher John na njũkĩrĩ mũtungatĩri warora ũguo tondu kũmũhe mweke rĩ warora ũguo bũrũri ũyũ rĩ thĩna wĩha. Wisdom, hekima. Tene rĩ nĩ kwarĩ na mũthamaki etagwo Solomon, akĩingĩra watho-inĩ na akĩambĩrĩria gũtungata bũrũri. Akinyire handũ rĩa akiona atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda neane kĩndũ gĩtagwo sacrifice, akĩneana igongona inene mũno mũno mũno. Rĩrĩa arekirie rĩ Ngai agĩkena naguo agĩikũrũka akĩmũria kĩũria, nĩ atĩa ũrenda gwĩkĩre? Korwo nĩ andũ aya thikũ ici rĩ mangĩacokire atĩa? Nĩ ingĩetirie koini. Ndũngĩetirie koini ũcio na ngetie political power ũcio na ngetie chama. Ũyũ mũthamaki aikarire ũguo thĩ akiona ndĩna indo ciothe, ndĩna aruti a wĩra, ndĩna bũrũri, ndĩna mbia, he kĩndũ kĩmwe nja akĩra Ngai nĩ harĩ indo icio ngĩnengera ndĩrenda ũnengere kĩ? Ũgĩ. Na akiuga reason ya ũgĩ ũcio tũkũmũnengera ũgĩ tu, akiuga nĩgetha ahote gũtungata andũ aku, that I can be able to govern your people. Koguo governance rĩ ti political na ti hinya, ni ũgĩ. That is the problem of the nation. Ũgĩ, kũmenya ũrĩa ũbataire nĩ gwĩka, ũrĩa ũbataire kwaria,
anyita tari muthenya ucio ngidironire one of our people here, an elder ambao tunampea heshima, agoka akorio kiuria very powerful, agacokia ciana ni ikuaga he kindu kimwe wagite wina miaka wina mbia no agite ki ugi hau niho thina wa bururi uri na muthenya uria tukamenya uguo bururi uyu ni ukagira o hau ri ani njamba wira ri nake Suleimani akihoya ugi ndathoma thomo kithomithia haria ngona na keithe ni aturaga mwira atiriri ati in all things seek wisdom, very important. ne atongoria itu ni gukirutwo matarutirwo na hau thutha kana atongoria itu ni gukorwo mari na aciari yao kana ni akiroho kana ona korwo ni marutetwo the Bible is very clear ikauga atiriri train up your children ati ciana ici igikura omonie Ngai no na ninge igikuraga ri tondu he handu kinyaga no muhaka wiki atia you make a decision koguo ndongiuga ati no muciari peke yake thina ukagira riri ni magioka kanitha moka gwika atia harambe tondu mutungatiri ndari kindu ona mubunge akona mbia tumeta kanitha gwika atia kuhotha koguo na kanitha ni agitwikire tu ithuĩ ta atungatĩri nĩ twatwĩkire tondu mũmbunge ũcio agĩũka rĩ we nĩ ũramenya mbeca icio nĩ cia kũiya no ũgacioya we nĩ ũramenya wĩ mũtungatĩri no ũndũ ũmwe na kĩ na prostitute gũthiĩ kũruta wĩra na kũrehere mbeca iria athũkũma ũtukũ tofauti ĩkũ we wathũkũma cia kũiya ũyũ nake athũkũma cia gũkoma tofauti ĩkũ tũtikĩoe ciothe hau nĩho thĩna ũrokĩra koguo na mũndũ ũyũ agĩũka kanitha ũmenye kĩndũ kĩa mbere ndarĩ na pastor ndarĩ na mũndũ ũngĩmwĩra we tondu riu pastor tero wewe njengari andu aingi ni marakuona ati riu nginya pastor waku no mwaka gwite sa ni muthenya uriku geka mahitia kwire we ona we president ungiaga mundu urakurwo toguo wora ona we senior pastor ungiaga mundu urakurwo toguo wora ari horo wa a prophet for every king there was a prophet it is only today bururi uyu wa umuthi ati muthamaki ekaga maundu agite ki munafi nake munafi ri ni wakugurwo kugutira kindu andu aya tungimera ni maramenya okana milioni imwe gutiri undu ungimwira microphone ne oya tondu thiku ici kanitha ni atwikire kundu the standards ati maundu maria Ngai andu maitigagira kuhenania kanitha thiku ici ona muhunjia ni arahenania kihunjia maundu maria marafatara gukorwo me kanitha ithuĩ nĩ ithuĩ thĩna mutungatĩri ithuĩ nĩ ithuĩ thĩna tondu tutirahota kwĩra andu aya uhoro wa ma aoka hau ri ukona ma bodyguard ni wainaina rĩu nginya kanua gaku ni gakĩgũrwo thĩna wagiũkĩra hau ukendia kĩgongona the pastor is wrong, the politician is wrong, the church is wrong na ndogo ũguo the church is wrong twina our father here tondu arĩrĩ he kĩndũ ndĩrenda mũmenye nyorona ciana ici he undu tuwi ciana ici mureciria ni kanua cirahura tigo uguo murauga ni kanua cirahura 2027 ni mugetikia tondu andu marenda mahuthere ciana ici we uke kiugo-ini kia Ngai ugage the Bible says pray for our leaders that same Bible ogwirauga tarekei ndimuthomere Timothy umenye uria gibuku kia Ngai kirauga 2 Timothy irauga all scripture is given by inspiration of God ati maundu mothe mandikitwo gibuku-ini giki kia Ngai ni Ngai uneanite na scripture ina these particular purposes number 1 profitable for doctrine ogwa kugaga ati ugathoma scripture na ukaerewa scripture ni aterageria kuga ti guthoma kuu wi kirabu-ini Saturday Sunday we mathavau ni kuhunjia urahunjia 2 doctrine 2 reproof koguo guthoma scripture to ku encourage ukona ma ministry no ku encourage andu ngari neroka ni ndrona maundu maku makiagira gutire kindu mundu ucio arakwira maheni number 3 correction haria tukinyite bururi-ini ri ni mathaa maki correction ti gutwira ha hoera leaders urahoera leader uraoraga andu tariu ngurie kiuria mundu roka kuiya gwaku ri no muhoere ni aroka kuiya na ena mushinga ukambe kumwira rima shanta niki na matangs mau matare na kuria marathi rima shanta riu ni kuga atia mundu ni oka it is time to correct the nation no autungatiri tukaga hinya
wa kwĩra mũthamaki kana magavana kana kĩ ũguo ũreka ti ũndũ mwega. Agoka wagakũnengera mamirioni. Rĩu ningĩ ũkona kanitha nayo nĩ agĩka atĩa. Na kanitha nĩ njega, andũ nĩ oru kana andũ athamaki nĩ oru nginya ũkinyĩrwo. Wakinyĩrwo ũkanengerwo milioni 100 rĩ, mũthamaki nĩ mũndũ mwega. Twakiendirie kĩrĩa platform citũ twagĩciendirie. Kanitha ĩkĩendia ũrigithathi. So when it's time to correct, ũkaigua ahunjia makiuga tiga kwĩra mũndũ ũguo, tiga kũmwĩra kĩ, ke president we wĩyo igũrũ rĩa prophet, ke governor we wĩyo igũrũ rĩa prophet, tai wife kana husband ciana ke we wĩyo igũrũ wa prophet. Prophet ndagĩrĩirwo nĩ kũgũrũ. Na prophet augo ũũ nĩguo kũrĩ, ona the whole nation nĩ igũrũ ũrenda kũigua. That is your problem. No rĩu rĩ mũnabii ũrĩkũ? Tũgũrĩtwo ithuothe. Na nĩ mũgũtũdifainĩra mũnabii, no tũreke ngũria atĩrĩrĩ Teacher John mũtungatĩri. Oiga Solomon Njengarĩ atĩ ahoire ũgĩ nĩguo no akĩũhatithia handũ. Wahe ũgĩ rĩ nani ĩkorwo ndũigire nĩguo hote gũtungata andũ aku rĩ, nĩangĩaheirwo ũgĩ ũcio? Ndangĩaheirwo ũgĩ tondũ ũgĩ ũthiaga hamwe na hamwe na kĩ na ũndũ ũrĩa ũroka gwĩka. Ũgĩ ti ta thwiti. Ũgĩ nĩ wa gũtungata. Ta rĩu nona haha ndĩ haha Inoro nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna ũgĩ wa gũtungata andũ. He mũndũ ũngĩikara hau gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku hau ũikarĩte kaĩ ũtararirikana thikũ cia Moi nĩ atĩa kwahanire radio, inyuĩ nĩ mũĩ ona kũngĩra. Ithe to mũndũ ũmwe anyitirwo hau akiuga bũrũri nĩ weka atĩa. Koguo he mũndũ ũngĩikara hau gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku na ndarĩ na kĩ na ũgĩ. Na nĩkĩo tuonaga na nĩkĩo ndĩrenda njokie please especially media nĩ tũtige gwĩta andũ tondũ mena political mileage. Nĩ twĩte andũ mena ũgĩ. Bũrũri ũyũ no ũthũke nĩ mũndũ ũmwe gũikara haha akaria ta mũndũ mũkĩu. Na ũgĩ ti mĩaka. Ta rĩu no ũkore our father here ena mĩaka na nĩ mũgĩ. Na no ũkore bado ena he mũndũ ikarĩte haha ena mĩaka 80 na timũ. Ũhoro ũcio gwĩta andũ tondũ nĩ wamenya ena kĩ nĩ ũgĩ ũrĩkũ enaguo. Nĩgetha wĩikare haha warĩrĩrie na andũ aitũ rĩ, nĩ ũgĩ ũrĩkũ wĩnaguo. Na rĩu nĩũrona Mũgĩkũyũ harĩa akinyĩte. Agĩkũyũ twakinyire kũ hau atĩ tũkarũa. Mũgĩkũyũ ũrĩa mũruti wĩra nĩ haha hau twakinyire. Andũ matarĩ na ũgĩ gũtwarĩrĩria we wĩ ũraria wĩ taũ. Ũcine bũrũri wĩ taũ. Warie maũndũ ma politics ona mũkiugaga ta rĩu mũthenya ũcio ũngĩ na niĩ nĩ ndarutĩte wĩra mũno nĩgetha thirikari ĩno ĩingĩre power. Koguo nĩ moĩ. Koguo what was your position? I was one of the very few. Atĩrĩrĩ. Na nĩ wekega nĩ kũũrio ũguo tondũ warĩrĩ. What led you? Tondũ ithuĩ twĩ nja twĩroreire thĩinĩ tuga kanitha nĩyo yatũhenirie. Kanitha ndĩahenirie. Atĩ kanitha yokĩire agĩtwĩra ũũ nĩwe mũitĩrĩrie wa maguta nĩ Ngai. Rũhĩa rwa maguta rwĩ igũrũ rĩake. Na ithuĩ twĩkiuga tũkĩrĩithua githĩ arĩa ti anabii matwĩra na mauga nĩwe. Orauga mũthamaki rĩ arigĩrĩirie gwake. Karĩguo ndaigua. Kĩrĩguo mapori othe a Ndindi Nyoro a Mr. Gachagua akĩrĩkuo mokire. Kũrĩa Keno. Nĩ atĩ ũrauga rũndũ ndũtige Keno. Wĩra wa kũruta nĩgetha andũ acio maingĩre hau maikarĩte rĩ. Ndũmorie niĩ ndĩũ. We nĩ wahũthĩrire indo ciaku. Ndũmorie niĩ ndĩũ na gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ na kĩo ndĩraria thaa ici tondũ kuma president gũtirĩ mũndũ ũngiuga ona ciringi na ndĩraria ũguo ndĩ live. Korwo wĩ mũndũ wanengerire ciringi aria thaa ici. Ndaregire mbia icio in millions tondũ nĩ ndonete mũthenya ũyũ na ndĩraria ũguo ndĩ na watho mũnene mũno. I know what I'm saying. Thĩna wokire haha tondũ nĩ woria kĩũria. There was a king, nĩ kwarĩ na mũndũ ũngĩ ihinda nĩ rĩakinyire. Aisraeli rĩ makiuga nĩ tũrenda mũthamaki ũrĩa tũngĩhota kuona na maitho. Gũtirĩ thĩna. Ngai akĩrega no makiuga nĩ tũrenda. Ona makiugaga ũguo rĩ ũngĩrora wega rĩ our father is here. The Bible says nĩ Ngai erire prophet. Tio ona akorwo me wrong Ngai no yamerire prophet meke atĩa mathiĩ kũndũ kũna acarie mũndũ ũcio etagwo Saũlũ. Nĩ Ngai wamwĩrire ũguo. Ona akorwo andũ mena mahĩ Ngai ndetĩkĩrire andũ acio mathure. Ndũĩ kana nĩ mũranyita ũguo. Ngai no yathurire mũndũ ũcio akĩmũrehe kũ agĩikara hau. Ndenda ngũrie kĩũria tondũ nĩ Ngai wamũthurire rĩ Saũlũ rĩ nĩ ekire mahĩtia.
exactly ona ndagite ona ndoe kundu no Saul ri tondu ni Ngai wa muthurire ri niekire mahitia na ni Ngai wa muthurire ndikana ni toguo Ngai ni all seeing utiri undu atowe agathura mundu akimenyaga mundu ucio ni ageka mahi no nyito ria ndirauga ti gwika mahitia nikio gituma Ngai arege guguthura tondu riu we mwikite mahitia maigana atia nigetha ukinye hau korwo ni kuga Ngai ndagukuomba ni undu wa mahitia mauri ungiikarite hau Ngai aneanaga mundu ga chance weke uria kwagirire koguo ndungiuga ati kanitha niekire mahitia gutire mahitia kanitha yekire oguo Ngai aoire Saul akimenyaga muthenya umwe Saul ni ageka atia ni choice no kiririkana wega ri previously mutumia wa kana the wife of the former prime minister ndui kana ririkana uri ariri uhoro wa kanitha nigetha inainie kanitha maundu maria mendaga gwika ni muraririkana uri ariri ni waririkana it's not about the right person kana the wrong person eo yari choice ya president yari choice yake kanitha gutire handu yekire mahitia oguo ndungiuga ati mundu wothe haya David Ngai no ya muthurire niguo ni oragire muthuri wa mundu na Ngai no ya muthurire koguo amuthuraga akimenya aki no akoragana na Ngai akimuthura niguo katiguo oguo murenda kuga mundu ucio muthamaki ucio mwega muracaria ri ari umaku tondu Ngai arauga ri no we mwega wewe mwega wikarite hau ni ndi mwega muthe wewe mwega our bishop wewe mwega ko Ngai ndathura mundu kuringana na wega Ngai athuraga mundu kuringana na watho uria ena gukiria arenda ngoro na reke inde mwire Kenya ngirekia Kenya haria irugamite is the best place you can think tondu the Bible says this the more they oppress them the more they multiply na gikuyu ni kuga atia uria marahinyiririo hau niho kuongerereka na muthenya uria Kenya irirugama tondu he muthamaki uroka andu acio othe maiyete mbeca cia andu he mundu uroka muricokia mbeca icio ciothe muigite kuu nja tondu hena andu maitigirite kwaria ni gutire undu ndetigagira mbeca icio ciothe muigite kuu offshore account mugacicokia guku andu acio moraganite mukariha igoti muthenya ni ugakinya ati he muthamaki arioka mamurite kinyuothe ati Ngai ni maneiguaga kiriro kia andu tigo uguo mureka thaa ici tondu mwina hinya kana we muthamaki kana we muhunjia he muthenya uroka nginya hunjia ni ndakenya muno uguo abatha auga nginya muhunjia urogeria uguo kuhunjia uria gutagirire miaka 10 wingirite ku thaini twariririe wi ku tondu we wi muragani na nikio ndirauga gikuyu ndamuthaitha tigai guthikiriria andu tondu mena miaka no ukorwo wina miaka na wi mukiu thikiriria i mundu mu kana ni muthe kana ni mwana mundu mugi Ngai amurathime gikuyu na tukumuhithia na riri ni njui ria turicoka no Bishop Ndagitari Ivan Yes. Ngai ri ni aheaga andu muthamaki uhana tao tondaigua teacher sindabiria kiuga atiriri Saulu athuritwo ni Ngai Daudi athuritwo ni Ngai gutire muthamaki na gutire hindi ciana cia Israeli riuga atiriri hereke no ithu tuthurage andu twithuragire athamaki ta mabũrũri maria turigainie wa gukorwo bishop twina MCA twina governor twina president twina andu ona organization ni tondu ucio niwe muthamaki uria utwagiriire tondu uguo niguo tuhana kuhurwo turahura to ndenda kunyitithania kiuria giaku ndarora Israeli makiuga ni tuheo muthamaki ta aria angi makiitiria na Ngai akirigwo ati ngini tini ngoretwo na inyu kaida gaka gothe tukiuga ni tuheo mwe witu agioka uyu mwe no Ngai aricoka kirikano kiandike atiriri nake Ngai akimwikira roho muthuku no haha ri hena kamwana kari thaka kinanda gakahoreria ngoma ciake ewe to Daudi gakahoreria ngoma ciake no riu ithu tukuruta kukena kinanda all right tuga atiriri when God created the universe
he created the universe with an element of order. And where there is no order, there you find chaos, confusion, lack of unity, lack of direction, utter spiritual and natural nonsense. Tony statement powerful. Ngai akiumba thĩ amĩũmbire na an element of order. Na kũngĩaga kĩharĩro, ũgũcemania na chaos, na confusion, lack of direction, lack of unity. Kĩrĩa ũkuona nĩ utter spiritual and natural nonsense. Rĩu kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa order ĩrĩa yagĩte bũrũri-inĩ ũyũ, ũgũkora kwĩna spiritual nonsense, na bũrũri-inĩ ũkora kwĩna natural nonsense. Tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩagĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ order. Order. Toguo kijana yangu Bishop Oiga, tondũ one ta mwanaka wakwa wa hihi second born. Mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa athurirwo, ona tocio ũgwĩtwo Solomon. Solomon ahoya ũgĩ, ahoire ũgĩ akĩũhatithia handũ akiuga atĩ to gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwatha rũrĩrĩ rũnene ta rũrũ atarĩ na ũgĩ waku. Ũgĩ ũcio nĩguo twĩtaga na gĩthũngũ wisdom, tondũ knowledge is acquired by learning. Ta rĩu kũrĩa University of Nairobi gũthomithia tũrathomithia andũ na twĩna andũ ta 200 tũrathomithia knowledge. But wisdom is the spiritual capacity to see and evaluate the spiritual capacity to see and evaluate life and conduct in God's perspective. Na neo Solomon ethaga that wisdom, a spiritual capacity to see and evaluate life and conduct in God's perspective. Atongorie andũ in God's perspective. Na pamoja na hayo, acokirie agĩtonga, atonga mũno agĩciria, akĩriganĩrwo tondũ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo, akĩona ta egũtuĩka threatened nĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ. Agĩkĩhikia airĩtu ao nĩgetha mathondeke trinity, mathondeke treaty, nĩgetha mathondeka treaty akaga kũharwo nĩ ũndũ wa ũtonga wake. Unfortunately, security ĩrĩa ethaga ya ũtonga ũrĩa aheirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa wisdom ĩrĩa ahoire. Security ĩyo amĩgĩire na atumia arĩa atamenyire nĩ megũcoka moke na ngai ciao. And Solomon could no longer say the God of Israel is the only God. Tondũ kwagĩa na ngai. And unfortunately, ũgĩthoma 1 Kings chapter 5, ũgũkorera unfortunately Solomon agĩire na ngai imwe cia Molech, the god of Molech. Kũrĩ mũtumia wokire na god of Molech. Molech is a god ũrĩa ũrutagĩrwo sacrifices cia human beings. Hio cia andũ. Magongona ma andũ. Human sacrifice. Human sacrifice is a god of Molech. That ona mũndũ angĩitwo thakame na akue ndũngĩthithimũkwo tondũ behind kwĩna kĩgongona gĩtagwo Molech. Rĩu Solomon agĩcoka akĩrehe a Sidonian god ũrĩa wokire na ngai cia kũhoya riũa. Rĩu the god of Israel agĩtiga gũtuĩka oro ngai, no nĩ kũrĩ ngai ũngĩ tũngĩhoya. Agĩcoka akĩrehe Amorite god na Chemosh. Amorite god yetagwo Chemosh. Twagĩa na ihinda rĩa kweretha maũndũ macio. That mũthamaki atangĩmenyerera eohanie na andũ arĩa etigĩri ngai. Tondũ nĩ ũkũrĩtie prophet nĩ kuuga atĩa. Prophet continues to be essential to God's purpose for the church. Na prophet hĩndĩ ĩrĩa oka atũmaga andũ mambĩrĩrie gwĩtigĩra ngai. Rĩu angĩkĩgũrwo tũrĩa twainaga mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Rĩu nĩ tũgũkĩenda tũgĩteithie bũrũri witũ
tondu bururi witu no tuhana ta turateithio ni peacekeepers. When there is peacekeeping, umenye peacekeepers neo terrorists. Nio marehaga mbara nigetha magacoka gwika peacekeeping. O makarehe mbara niguo makarehe thayo, na no mafandi mbara nigetha makarehe thayo, nigetha gatagati-ini kau mararehe thayo gukorwo kwina indo ingi cia guku mara benefit nacio. Tondu mandiko moigite gukena ni andu aria ateithurani, na muhunjia agirirwo gukorwo muteithurani ndakanatamuke kiugo kingirehe division hari aria aratongoria kurugama TV-ini teno uge andu aria matarenda na muna umajaji mahana una riu no ambiria gutonyo ni roho witagwo deception, wambiririe gutamuka maundu maria matarimo. Na andu mambiririe ku identify the spirit that is behind what you are saying. Riu no waga gutuika muteithurani, riu no wafueri bara, we muhunjia no wafueri bara. Ta riu weri kekurie ni personally, riu we personally kanitha waku wetagwo atia kuria Thika? Christian Life Church. Ungicererwo ni muthamaki turia turonire president athi guciria tirai yukane kiruguri ni kwena event na gukumana wa ikabaini ureherwo ngari no ureke undu wa mbere level ya muthamaki kana level ta yakwa ta riu gucokerie last Wednesday no wajitete na ndai na kirathi ndagwetete kirathi kingirathomithagio tuko ngiaga kuoneka na ira no turagucanagia nyoneke ni turagucania tondu at my level mundu ndangihota gukorwo agitwo abruptly ona riu njukite tondu wa ndugu riu muthamaki ndagirwo gukumirira oro uguo agirwo kona appointment no ndirarega kunjokeria no agia no tugi ona kana twina njenga tuge atiriri twita njenga no twika muthamaki turania atiriri kurigana na muthuri ucio kagari njamba wiro rora riu muthuri ucio ri turaigua ta tarahota kumagaria injiri uria kwagirire reke tumutwarire ngari no akorwo hena thina ngari ona ndigikorwo ina thina ona mbia itigikorwo ciina thina thina wa kuheana kindu giothe nyumba-ini ya Ngai ni attitude ila wina uga ni motive and attitude, and attitude is everything. It can destroy you, it can build you. Okay. Yeah. Na riu ni tondu ni undu wa kindu gitagwo financial magnetism. Kwi bia cia andu ungioya iguthiurure ni undu wa financial magnetism. Ta riu no ona makanitha ni twari kanitha wa Efeso turingithania na any of the churches today. Ephesians ni ki Greek yugaga let go, ni andu careless magi let go even love. Ugakorwo ati ni urenda gutungata Ngai na substance ciaku no nduri na Ngai ucio. Thiini wa Efeso gukigia andu metagwo Nicolaitans. Magitonya Nicolaitans mari andu aganu no ru muno, magitonya nyumba-ini ya Ngai magiciria no maganage me nyumba-ini ya Ngai. Magiuka makieheria the fivefold ministry ira yatigirwo ni Jesu, makirehe kindu gitagwo clergy. Kanitha gitiga gutongorio ni apostle, prophet, evangelist, pastor and teacher. AD 70 niho kanitha worire ukiambiriria gutongorio ni andu metagwo clergy, tondu clergy ndiri Bible-ini. Clergy igiuka na monetary power, ikirehe uhoro wa kwandika muhunjia with an appointment that no akorwo ku miaka 3 na agira thie 5 na mangimena na ona rucio no athii. Kanitha gikiaga riu gutongorio ni aria mwathani oigite aikiheana amwe matuike apostles, muheani ni Jesu. Na verse 12 in Ephesians 4 verse 12 ikiuga to prepare God's people for the works of service. Riu andu a Ngai mati prepareagwo for the works of services tondu andu aria maratungata ti aria maheanitwo ni mwathani in the name of apostles, prophets,
evangelists, pastors and teachers. Now, andũ acio rĩu makĩrĩ kuo no makĩamũkĩre ngari, no makĩamũkĩre nginya mbeca ciĩna nginya ill motive makĩmenyaga torĩa bishop aroiga ciĩna ill motive ũkĩmenyaga nĩ cia kũiya ũgacirehe nyũmba ya Ngai no kũiga nĩ igũtherio. Na tũtirĩ na thĩna na mbeca kana iheo cia ngari kana cia kĩ, no twĩna thĩna na rĩrĩ motive. Tũrĩa wonaga kanitha mũndũ no aheane mũrango na wandĩkwo donated by. Motive ti Ngai agocwo, nĩ ũtapwo wĩrwo na ũgocwo tondũ nĩwe waheana. Tondũ rĩrĩa rĩothe tũrĩonaga donated by, rĩu we nowe tũrĩcokagĩria ngatho nawe wakinya igũrũ ndũgakorwo wĩra ũcio. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kanitha ũtangĩcokio back to where it belongs. Nĩgetha tũthome Ephesians chapter 4 yugaga atĩrĩrĩ, I urge you brothers. Ũcio nĩ professor wetagwo Paul, tondũ nĩ athomete mũno na athomithĩtio nĩ professor wetagwo Gamaliel. Akĩmerire, I urge you brothers, 1, to live a life worthy of the calling of Jesus Christ. 2, be completely humble and gentle, forbearing with one another in love, making every effort to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Ephesians chapter 4, verse 1 to 3. Verse 4 to 6, remember, we belong to one hope, one body, one hope, one spirit, one baptism, one faith. Yeah, what else? One Lord, and the Father, and one and the Father of all, who is in all and for all and in all and through all. Leu tutikiri tariu mwana kioyo torune bishop nani. If truly we are saved, we are of one spirit, one body, one baptism, one Lord, one faith. Agekoro hena ka discrepancy between me na ake ka uhoro wa Ngai tutikiri ahonoku. Una mabishop mayorona maigi. Ona meto moke na kola sina maigi. They do not belong to one God. Everyone has his faith. Todo faith in emwe. Njega no turathi. No turathi. Na turikeire. Horo uratuma meciria makwa matengere muno tondu gakiona horo wothe umukomeire inywe ta atungatiri. Athĩnjĩri Ngai. Tondu thutha horo wothe inywe ni inywe muri ambararia kigongona kiria kio. Na haria tukijite tugakinya handu tukona na by the Friday to ndokire ngithikagiria rwimbo rwa mundu wetwo PMG ati ni kuri magongona maingi no he kimwe gikirite macio mothe kiria githamakaga gikahehenja igongona icio ingi ciothe. Riria tukuigwa mugambo wa mbeũ njithi ukiaria, riria tukuigwa mugambo wa mbeũ njithi ugitana na kiriro kinene, riria tukuona thakame ya mbeũ njithi igĩitĩka kigongona gĩa thakame gĩkambĩkwo nja ya nyũmba ya icirĩro parliament, nĩ hatũroretie bũrũri ũyũ. Mwalimu tondu wauga harĩa tũrorete hena mũthamaki ũgũka na ũcio ndakohera maũndũ maya mothe tũrona haha. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũrikĩra hanini na tũngĩremwo nĩ kũrĩkia ũmũthĩ no tũkwĩhe mũthenya ũngĩ wa next week tũmwĩhoe ona tũtarĩ tũrathiĩ tũgwĩka atĩa twanjie gũcokia one kĩgongona kĩrĩa kĩo, the truthful altar, tondũ etagwo Ngai wa kĩgongona. Tũgwĩka atĩa tũcokie the truthful altar, tondũ rĩrĩa mũndũ egũka kanitha-inĩ riria nguka na kiria nguheana ndacoka kirikaniro-ini oria ututhomithagia ati ni nguona kwi mundu wokaga na wave offering, kwi mundu wokaga na sin offering, kwi na mundu wokana koguo kiria ndarehe kanitha-ini gwaku ni ndikirongoreirie. Na haha ni taho ndirona riu maundu maingi maraha ati ndarehe kina kanitha-ini waku nongoreirie thakame iria tugwika atia tucokie kigongona kiria kio mbara iria thiini wa bururi uyu njamba ya right now ni ati gwi kanitha urako
kuria thingira wa iregi tugwika atia njitekeria njuge o na munjitekero na koroti ondo professional ndĩrenda ũnjokerie ũũ nĩ kũmaanisha atĩa ndauga me nĩkĩ gĩoka hakiri-inĩ ciaku mbũri nĩ kwania ndauga wu nĩkĩ weciria ndeciria ũhoro wa ngui my sheep know my voice John 10. korwo wĩ wa Ngai ũguo ndauga me akiri ciaku ciauga kĩ ndũnauga ng'ombe ingĩuga uga kĩ ng'ombe kĩndũ kĩa mbere umenye akorwo ndũrahota kũmenya thauti ĩyo ya Ngai thauti ya Ngai ti gũbundithio they know nĩ kĩũndũ gĩakoragwo igĩte thĩinĩ waku ona akorwo ndũrĩ mũhonoku the Bible says there is a spirit in man kwĩna roho thĩinĩ wa mũndũ na roho ũyũ mũthenya wa kinya yugaga kĩ aba ona wĩ kĩrabu Ngai angĩenda mũthenya ũcio ũkinye ona wĩ kĩrabu thauti yake yakwarĩria ũguo ũkamenya wewe wa Ngai na nĩkĩo waigua our father akiuga atĩrĩrĩ korwo wewe mũhonoku na niĩ ndĩ mũhonoku we are of one kĩ we are of one spirit kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya atĩrĩrĩ thauti ĩyo waigua rĩ wĩna hinya wa kũmenya ĩno nĩ ng'ombe tondũ he mũndũ angĩigua me auge nĩ ng'ombe manyita ũguo na hena mũndũ angĩigua wu acirie nĩ mbũri koguo kĩndũ kĩa mbere koguo akorwo ũraigua me ukauga nĩ ng'ombe we ndũrĩ kuo ona akorwo wĩkĩrĩte kora we ndũrĩ kuo tondũ nĩ kwarĩ na Pharisees thikũ matuko ũcio ma Ngai Jesu arĩ gũkũ thĩ kĩndũ kĩa mbere na Ngai amĩrire inyuĩ ta wĩcirie ũguo akĩra andũ me kanitha temple ati you are of your father the devil Ngai ageka x-ray ya gĩbuku gĩa kĩrĩa book of life akageria gũcaria marĩtwa mao ndaramona akauma kũringana ũrĩa na me kanitha Wanyita ũguo akĩmera inyuĩ you are of your father the devil na maũndũ marĩa shaitani arenda nĩ mũmwĩkaga na nĩ mũmũgeka koguo amarorire ũguo akiuga mũndũ ta imagine a whole knowing God atĩ gũtirĩ mũndũ atoĩ agakwĩra wewe wa ngoma there is no salvation wewe wa ngoma we tũrauga me ukauga nĩ ng'ombe ndũrĩ hinya wa kũigua kiugo kĩu Wanyita ũguo first secondly nĩndĩrenda nyongerere kĩndũ our father auga something very important wauga atĩrĩrĩ tũkũhota kũmenya atĩa atĩ ĩno nĩ ya Ngai I mean do we have the power to say no ũhoro ũcio wa andũ nĩ marehe makari nĩ marehe manyũmba fasting Paul augire ũndũ Paul was a tent maker the tofauti ya ministry ya Paul rĩ na ahunjia ya angĩ Paul arĩ mũruti biashara Wanyita ũguo na that's why his ministry nĩ ahotaga gũkorwo ena indo ta sheep cietagwo atia meri agathiĩ kũhunjia na tũtarũ mũndũ ũcio nĩarutaga biashara kĩndũ kĩa mbere mũhunjia ũreterera tithe nĩ mũhunjia tũhũ ndũgũkĩmenwo mũno atĩrĩrĩ ndũkĩreke magĩtũmene makĩambĩrĩirie tene mũhunjia ũreterera tithe nĩgetha agũrĩre mũtumia wake irio kana atware ciana thukuru Wanyita ta rĩu niĩ rĩithagia ngũkũ we ũgĩthiĩ wĩra Monday ngathiĩ wĩra mũhunjia agĩrĩirwo gũkorwo free from the people you are preaching to nĩgetha rĩrĩa eka mahĩtia ũkamwĩra we no rĩu rĩ andũ acio maikarĩte hau mbere rĩ na nĩo mararũgamia kanitha rĩ na nĩ acirati rĩ na nĩ andũ a ngoma rĩ ũkamera rĩ tondũ wa mera rĩ nĩ ũkona thitima mũthenya wa Sunday nĩ tũkũrenga waya magathiĩ na cable nĩyo mekerire generator nĩyo marehire nĩ andũ a ngoma koguo maũndũ marĩa mothe ũkaria nĩ maũndũ makĩ o maria mao tiga kuga mao ngoma tiga kuga mao maũndũ makĩ mao ngoma na mũthenya ũrĩa ũriuma hau wambie kwaria maũndũ mangĩ no kĩbo magaku ngera gĩkĩngĩ-inĩ 2 3 ukiuga atĩ nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kwarĩ na sacrifice igĩrĩ you know the Bible let me tell you the problem na mimi nimesikia huyu mzee akiongea nafurahi sana haha niho mahitia maukire rĩrĩ I see your car coming I see your house coming nĩndĩrona kĩrathimo nĩndĩrona Ngai agĩkuoya ugameni kũ Ngai arauga ũgakua rũciũ tiga ũguo mũhunjia wakwa arakwĩra atĩ nĩ ngari nĩ ĩroka kũringana na Ngai rũciũ nĩ kũinũka na mũhunjia ndangĩhota gwĩka atĩa kwarĩ na Abel na Cain othe nĩ marehire sacrifice
The Bible is very clear. No twatuire Bible gifuku kia kuhuthira Sunday. The Bible is a daily book. Kana ni maundu na gutonga. Biblia ni rakuonia Deuteronomy 8:18. Thou shall remember the Lord your God. Tondu niwe oneanaga hinya to get well. The word he gives you power. The word power translated into the original idea, into the original word is the word idea. Nigetha ukoro wina wealth. Gutire muthenya gya kunengera ngiri. Ngai akunengagira idea. Tariu inoro ni idea. No anyita. Machine ino turahuthira ni idea. Idea yo wa mirutira wira ri icokagia kindu gitagwa ki well. Ngai gutire hindi akunengeraga bia. Akunengagira idea. Idea ukaruta wira nayo igatwika ki ukamirutira wira. That's where the problem is now. This Bible is not a book on Sunday. That's why the president hawaitumi. When you want to talk about maundu ma governance, gifuku giki ni kirakwira mundu uria ekire arutire watho kurigana hinya wa Ngai na mundu uria arutire watho mogo kona. Ohoro wa economy, prophet okire akiuga by this time tomorrow. Ohoro wa mutu we guku thaini, kana ni ciana we guku thaini, kana ni mutumia oraga hinya wa kugia ciana we hau, kana ni mundu urenda muiritu we hau. No nyita maundu mau mothe no ri twekire ati twatuire gifuku kia Ngai ni for Sunday, Monday to Saturday ndenda njike uria ndirenda, no ndoka Sunday ndeka o na ndari ya ciugo igire Ngai riu ni anjohera. Abel na Cain walileta sacrifice. Weta mutungatirire, do you have the right to say no? Yes. Wewe na hinya wa kuga president di kwenda gari. Yes. Now it does not mean unamu to disrespect. To disrespect ogwado marenda gwiciria. Well, ni discernment. Tikio ndirakwira riu production ino ya muthe twambiriria atia hinya thina urokira ha. Ndakwira thina ni kwaga ki? Wisdom. Tundu ariri ni data president, for example, ni tuge riu de president. Tha ici haria Kenya iriri. Ingiuga ati ni ndirenda njake kanithari. No mwaka ngoro na discernment kuona ciugo ici ndirauga ri. Tha ici haria bururi uriri. Are they wise words? Ingiuga ati tha ici ati police are trained to deal with arogire atia to deal with arogire police trained with parenting. Hasha heno undu arogire they are trained to deal with criminals. Not parenting. Not parenting. You see, there is no wisdom in your words. No mwaka ukoro ukimenya ciugo ni ihonagia andu. You speak what can heal the people. It's not a bad idea kujenga kanisa. But at this particular time, mutumia ri ni athie kugia mwana. Ta imagine ukimurehera chocolate muthenya ucio. Ukamurehera chocolate. Ni aragia mwana, ni mwana arapush. We ukamunengera chocolate. Toko ni kumuhe energy. We du we urauga atia. No menya wewe ciana na ndi ciana. That day ona mutumia aku ni akwendete. Ndeto akurume. Ona ni akurumaga ati we nduthie ku na ngoma ciaku tondu ni nderiro maundu mangi nginya ngiuga Ngai na ndi muhunjia ni uruo. At that time wagirirwo munengere kiria arafatara midwife, arafatara nguo, arafatara thivitari, arafatara pampa. Riu Kenya handu hau ukatunengera chocolate. Wena do you have wisdom? 4 ukauga ati Cain na Abel no uge tondu Ngai ndoyaga tiga ugo muroga hunjia nyu ni moyaga we no oye wi guku thi na Ngai akamerega ikore iguru. Wagirirwo uge wewe Cain yako Mungu amekataa. Ni muthenya uriku twirire andu uguo ona no turore riri guongerera hanini. Psalms 1:5 yugaga therefore the wicked will not stand in the judgment nor sinners in the assembly of the righteous. Mujia muthingu na ni tuinaga nyimbo icio kaciori cionaga ngiaka na mwaki. We mouth about reboro no ngoma no cikuone we ugiaka na mwaki ni kuhumbwo riri ngoma ri he barata witu nawe no ndikumugweta riu magithie
mona andå ndiå kana nä må gå rå ki magä kå ingata ndaimono anjä raga atä nä mahå rirwo mbara nene må no nä ndaimono icio nä ndaimono icio atä tondå nä iramamenya atä inyuä må tirä amå rå a må ndå må tungatä rä discernment wä harä a kä gokona-inä gä aku å guo rä na igå ra nä moka na njenga-rä no one tå tirä a kwa Ngai no one kä rä a tå rarehe ti gä theru completely. It is a gift. Ekorwo ndå rä hä te nyå mba ekorwo ndå rä hä ire ciana school fees no auga cirehagä rwo hau mathabau-inä no wauga må hunjia no waugire å guo tondå nä ndä ramenya kä rä a må hunjia kuga atä må hunjia arä agä ra ha we no wako korwo nä we må hunjia å cio arä agä ra hau gå tuä kaga mbea ya kanitha ä rä ya kanitha nä mbea ä rä kå ä yo nä mandä ko marä kå moigä te nä mbea ä rä kå ä yo tondå kanitha gwakwa gå tirä na mbea we gwaku kwä mbea we wenda å korwo mbea nä kä ona mbea nä kä ndå ngä arä rä ria ndingĩenda we ta rä u nä tuge harä exactly we watuä ka må thäni nä kä ndirege na nä kä o ndä rakå ria atä rä rä we wenda gå korwo wä mbea nä kä ndå gä korwo wä ng'ombe å rute iria nä kä gä atå ma å rege gå korwo wä ng'ombe å rute iria å tuä ke må ndå important no anyita å guo må ndå productive må hunjia agä rä rwo gå korwo wä må ndå kä productive no wauga atä rä rä sorry kä gå cokera thutha woiga atä rä må hunjia uga at 22 ya millionaire ndå nathiä gwetha mbia nä atungatä aigana mangä tä kä ra kå ruta wä ra kå noga tau no igua må thuri å yå arathomia university of Nairobi we nawe no uga atä wokera rå cinä å horo wä giä ngå kå nä tugwatwä ra nä aigana njenga to gå tuä kaga atä aingä maita maingä mathiaga tondå nä maremwo nä maå ndå mangä no makona kå rä a kanitha-inä wa mbere nä kå ndå kå hå thå gwa kå rehagä rwo ciondo no igua harä a thä na å kä rä 70k kraji rä u må hunjia rä u nä kwandä kå wä ra nä kwandä kå wä ra nä mawä ra ta ma thirikari nä mawä ra ta ma haha Inoro å gatå ma plan å kandä kå wä ra hau nä ho thä na å reka atä it's no longer a calling ti Ngai agwä tä te nä submission ya CV atä rä u nä getha ndwä ke må hunjia ngatå ma CV tau njenga no hunjie tå karoka kä må rä tå geka no tå kahunjagia sande atä rä rä kaä thä na wä ha kaä thä na wä ha mwena rä tana kunjia no anyita å guo wä na hinya å cio wa kå hunjia na nä Ngai akå nengerete hinya å cio rä and again shida ingä nä inatokea ta rä u må thenya å rä a ndambä rä rie kwaria å horo maå ndå maya ma politics rä kanitha yarå gire äkiuga stick to the altar maå ndå ma politics na Ngai matiaragä rio ngiuga no wakwä ra do you know the meaning of the word politics it comes from two words poly and tikos the act of deciding a matter on behalf of others that's the meaning of the word politics ne hinya uneagwo ne andu nigetha uhote gwika atia gwika matua iguru riao that's the meaning of the word. Number 2, there is nowhere in the Bible gutire handu bibilia uri ona Ngai na watho wa bururi mekete atia maumanitwo gutire handu nikio Ngai arihe muthamaki munabii. That's the way it is. Ukona Daudi, ukona Ibrahimu. Many people do not know. The Bible says he fought kings. Aroire athamaki. Koguo ni ari na hinya. Ni amenyaga uria kwagire gwika atia. Haya ari na andu gwicira 300. Koguo ni mundu ari employer. Niguo ari employer. Weri weta muthamaki weta muhunjia ri ni andu igana mariaga iguru riaku kana we niwe urehagira ngari we uri neana ri we utwaraga cigana ta heida kemwe twambe twikirie to muhe ndeke mo twikirie tugie na kimenyithia kia wonjoria na ni horo ratuma ndecirie muno na nyanjie kuigua tha cia bururi na he muthuri urahurire aranjira kora maiguira tha niki tina ndo acio no amaiguira tha muno ndamwe ni kurora ndarora bururi ngarigwo to gwikate tondu ariri munabii muthamaki wothe towe aheagwo munabii onaya aya mathamakite guku no urigua ni athia hengania kuu nikuo athia akoria to sort wisdom athia kuhoya kirira kia gwikate haha
no nä hakinyire handå nake Saul ngwiciria muthĩnjĩri Ngai agĩcererwo Saul agĩthiĩ gũkĩria arĩa makuĩte twahaukorwo tũraita thakame gũkũ tũgĩthiĩ gũkĩria consulting the mediums katũikĩria coke kaida atarĩ kũna Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Mama Olo, yeye ndogo ndogo. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya kabagara. Ndimuheire macabasi na wangima. Uyu naguo mũrutire ku. Please, ndagĩka 4 tu please. Ndagĩka 4 peke yake, ndagĩka 4. Na wega wa kabagara nĩ kũhĩa na ihenya. Kabagara ya ngima na ya cabasi nĩ cihotanĩire. Hey, kwa nini watupikia kwa ukali sio ya kabagara bane? Imagine bwana, kabagara ndio ukali. Nyanya, ngima ya kabagara ingiatura, ningianuka na mwalewa. Itisha kabagara. We utoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete. Turakwenderia eka ngima kwa na 300 guku mwingi. Ukarima. Na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagoka urime watermelon, mababaĩ na oiga tofori. Ngirici 300 tikia nĩ mũgũnda ĩka ĩmwe na wĩna rĩndĩ title deed. Na rĩu yo tarĩ gĩcagi kwanyu nĩ tũgwathĩire mũgũnda na ciringi 300,000. Nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩa gabũri. Nĩ gũthiĩ rĩu. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani, nyũmba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Howdy cowboys and cowgirls. Muthenya wanyu wĩ haha rĩu. Kurera kalenda yaku tondu tariki 26 mweri wa Julai, njĩra ciothe cia country music igakorwo cierekeire Gong Race Course gũkũngũĩra mũthĩ wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when the whole harĩria iratũ ciaku na ngũbia yaku ya Setson nĩamu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ ingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterefoni Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Rĩomba rũrũ twĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *860*280# no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Muthiori ũngĩtuka kũũceka rĩ wagĩrĩirwo nĩ ũceke na kara gaka index gaka gakuorota. Mũthiori nĩ ũrĩ lobes, nĩ ũrĩ mwena wa ũrĩo na nĩ ũrĩ mwena wa ũmotho, na yagĩrĩirwo mĩena ĩrĩ symmetrical, ĩiganane.
Ũngĩhĩtia wũigue kũhomboya nĩ thĩna. Ũngĩcoka ũkĩmũceka akorwo nĩ araigua ruo makĩria nĩ thĩna. Ũngĩkorwo wũigue kawĩimbo karĩa twĩtaga nodules, mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo. Niĩ ndirĩ mũtumia waku. Ati waumire kwanyu ndondo wakwa. Urona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ yanu Pam. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia Kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupa makomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe. Angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupa mati ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tukĩra maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Njamba ya wĩra rũmbo rũu njiguaga atĩ nĩ kũrĩ magongona marĩa mathamakaga ino Kĩmwe gĩkĩrĩte mothe. Rũmbo rũu rũngenagia mũno na ngoretwo rũkĩina thĩinĩ wa mũtwe wakwa for a very long time. Only for us gũkatĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa magongona marĩa marathamaka thĩinĩ wa ũhoro wothe. Atongoria nĩ maraigua mĩgambo ya ciana icio. Atongoria nĩ maraigua kĩrĩro kĩa ta rĩu he mwanake ũrathikirwo ira kũrĩa Kĩrĩnyaga, mwanake wa mĩaka 21 ahũrirwo rithathi mũrũrũngano-inĩ wa Sabasaba. 21 years? 21 year old arathikirwo ira. Then mutumia ũyũ agĩthiĩ rĩrĩa arathika mwana wake acoka akaigua ũtongoria wa bũrũri ũkiuga inyuĩ aciari nĩ inyuĩ mũrathũkia ciana cianyu na maũndũ maya atĩ marahanĩka tondũ ciana itirĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo tabia nĩ ũndũ wa aciari. Koguo nĩ maũndũ marĩa twenda twarĩrĩrie tũranie bũrũri wĩha. Bũrũri wĩha. Na rĩrĩ tũgũkũhithia gĩkĩ ũtuĩragie Bishop tũcoke tũrie Tisha John CW atĩ nĩ gwakinyire handũ Thaũrũ Saũrũ Thamweri nĩ akuire ta twĩre horo wĩgiĩ kwarahũra mũnabii ũkuĩte. Hau nĩguo nĩ gũtũtuĩria ũtũhe karũgano kau kiu ni assignment ndakuhe niguo nigucokeria ta twira tiriri John Waweru andu ethiri oneheri horo wigi power ya andu ethi aya mefara tondauga you at 35 mundu mwethe no atoke atakuia itondu wauga we thĩinĩ wa ministry watonga we munini na nauga no wathambagia ngui na mundu wanjira wathambagia ngui cia mundu warĩ mea niguo niguo na towe wiki tu wathambitie ngui nyingĩ mũno koguo itirĩ cia mundu ũmwe ciarĩ ngui cia andũ angĩ na warĩ wĩra wakwa tageria kwa address mundu mwĩthĩ ona ta ithuĩ atĩ no ũhote gũtuĩka kĩndũ. Kwĩna andũ marauga atĩrĩ thaa ciothe mokĩrarĩ no kũrũa na thirikari no kũrũa na aciari njenga no kũrũa haro na tũrauga tau tũrameraga atĩ ũkorwo wĩna smartphone ũcoke ũkorwo wĩna internet no twone thĩinĩ wa marketplace na ũthomega kothi nĩ kũringana tũkĩra andũ kwĩna even free courses na ũthondeke mbeca. Twarĩ na mwanake mena a center njenga ICT center somewhere they are making a lot of money. Ucio mandĩkĩte anake 100 marathondeka kĩndũ makĩria ma milioni 10 anake anini for them marauga atĩrĩ marenda to be enabler marenda thirikari tu ituĩke tu only enabler gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ o marenda matiendaga thitima yũre no internet ĩkorwo stable magathondeka mbeca to makiuta wena na nja ta address andũ acio na gospel nĩ mũrahunjia ta kũrĩa kĩro na kũrĩa kũngĩrĩ nĩ mũbatiĩ kwĩra andũ nĩ mabatiĩ gũtonga
two things. There is a scripture in the Bible inasema, show me a man diligent in his ways. Au hage ni uthi wishariri ate yauga ati nyonia mundu muruti wira na ni ngukuonia mwisho wake hari ugakinya. Number 1. 2, wauga, is it wrong go prosper? No. The Bible says the blessing of the Lord ati we murathime he kindu kimwe gikaga. The first thing, it make it rich. Ati mundu murathime it makes rich. Now that word rich, you cannot just say no beer, because the Bible says rich in spirit. Komenya Ngai na Ngai re ni motongo na njira cio a cattle on 1,000 hills belong to haya no menya no ngo negere bilioni imwe kurage no ni tauta ndenge njora acha ne tutige menya no maka no riude we ndingikuraga tondu no na we na miaka ni miaka we na wisdom no he haha ri ungimanengera bia ni wa mauraga ona me barabara aige muno thina wito ti bia thina nike capacity no na haha jikarite he na capacity nigetha ngoro ndi narutia wira acio ndakwira Ouga we naruti wira igana almost 100 directly and indirectly. Tari umuthenya ucio ngindira ni njikaga kindu gitagwo State of the Nation on my page and it's viral. Turakire kindu na ndiraririria IBC and I hope they can listen. I went and I brought people in the church. Watu wako kwa IT tondu ni ndirathoma ni go graduate na to theology na nikio ndirenda njire ahunjia to mwaka ukorwo ati no theology peke yake ureka tondu ni uria ndironire bururi uyu ri ndirona ndeka theology peke yake ri muthenya uria ngaririria maundu maya ri andu matingithikire riu ngithie ngika kothi iria irabatara maundu maya turaririria ha at the same time yes ngiambia gwika maundu maria mangihota kunde kuguteithia. In a short while I'll be graduating as a pilot at the same time. Apart from university, I'll be able to fly a commercial pilot, a commercial plane, fixed wing. Eo nege, university nege, theology nege. Tariu hena ododreda ajorie, and I want to challenge our father na wale wazee wako. Ni makaga muno giona andu aya ni kwariririciana ni makaga muno giona mapasta magithie State House. Ugeciria atiriri mwagira ki tu niki mwathie kumwira mwathie Ngai niki akwira haha ungihota gutwira o niguo Ngai ajira thie kumwira. I want to challenge the church kitu hawajui our father hena odo andu matowe all theological degrees are not working. Zilisimamishwa na watu wajui koro ona koro wari nayo kuma 1998 ndũngĩhũthĩra theological degree tha ici ati uthie uge haria harabatara degree theology ime the degree ko cancelled. It is so minor na andu matingĩmenya tondu ũndũ ũcio wĩkĩtwo na muhithe muno. Pastors don't know. Riu hakirigo atiriri riria murathie kwaria nake ri he mundu pastor owe uhoro ucio ungimuheherera mwire theology degrees are not being used now. Ginya further notice matakiwi na the only one yenye imekubalika ni very minimal. Then kiuria ni atiriri ukiugane ona korwo ni urageria go clean the system ri ni kuri na fake doctors meko ni kuri na fake engineers na tutikwaria hawa engineer mono ni momoe haya niki giatuma no theology peke yake ithina no mapasta deeper things tutire na time ya gwika atia kurwa maundu spiritual. Haya ciana icireke indike mutare tondu we nawe ri muthenya ucio ni turonire spamo mukiugaga ni saba inywe ni andu akigu muno mundu wothe urathie kuia kindu kia mundu we ukiuga hau ni saba ukiuga hau ni Gen Z is not is not an organization. Gen Z ni age bracket. Yes. Ndirenda munyite uguo millennial is not an organization ni age bracket niguo katigwo ni age bracket between this age and this age. Andu acio turona makiya ri ni Gen Z na millennial kana tio ni rona mundu mukorota our father here akiya
kogo nĩ ithuĩ tũraira mwĩrĩtu ũcio wa county supermarket tondũ nĩ ndĩronire hau afunje kona kanitha yakwa hau next handũ hĩndũ 1 minute bara main highway kogo kũndũ kũu nĩ ndĩkũĩ ũgĩthiĩ na Nyeri kana heni hena gabati na keno he petrol station ya Ora next kanitha nene mũno hau hau nĩho ndungataga na ina TV station mabiacara me kũu water company andũ arĩa twandĩkĩte wĩra nĩ kũthukuru indo icio ciothe ciko great building I think I've seen it. We are there now. I want to ask a question. Huyo mama wakati amevunjiwa kwa sababu amevunjiwa ciana icio cirekire uguo ri tondu tiga andu arauga ati andu acio maumete kundu kungi tigai kuhenania ndiraririe na OCS na andu aria marugamirire security kuu no menyo aria maranjirire indo icio cirakoriro o kuu Keno na Gabati tigai kuhenia andu ati andu acio marauma kuraihu ni ithwe turayuraga ni ithu turaiana atiriri ka indo icio korwo ciranyitiro moyarire ni undu ungi niguo indo icio korwo ciranyitiro kayorere ni undu ungi no ugika search ugakora indo icio cikeno ri undu ucio urakwira atia mari okou agikuyu ni ithu turairia ithu no ithu turairoke ni spirit ya uiru ni riri ti uiru ni riri ni kwaga wisdom ya kumenya ati na nikio ndiracokia and I want to address the media station madamu thaitha mundu wothe araikara haha reke mundu ucio akorwo ena hinya wa kwaririria Gikuyu tigai uguo murauga ati nie kingpin gutiri undu ucio mura reke inde mwire muthenya ni urakinya no na andu aya yang mureciria gutiri undu moe mari murugamiria president uguo muri makamuno inywe tondu murarehe andu matari na hinya wa kwaririria na andu tukanengera andu hinya wa kwaririria Gikuyu ukona mundu one division for example former president ucio Gachagua ri and these people I know them and they know me tiga uguo rauga you know them they know me ni maramenya haria ngoragwo ndugamite ungirugama atia Meru uge ati president yakite hoteli tutirege that's okay ukauga ati marikia gwaka hoteli iyo ri mathie marute andu Sugoi statement yo ya kuga Sugoi ri wauga niki thina waku wina president kana wina andu a Sugoi wina mundu kiumbe riu uraririria uhoro wa Sugoi niki ithe ti bara urenda kurehe ni biashara cigana cia Gikuyu ciko ni biashara cigana cia Meru ciko ni atia murauga niki twagire hinya wa kwaririria andu aitu nyumba itu ya Gikuyu tucokie watho uria hagirire no tondu inyu mumaneaga time andu aria mena hinya wa kwaririria bururi ta wa father here mukamunengera 2 minutes andu acio tondu ni muramenya mena traffic magoka makaria maundu matari na kuria marathi andu acio mangiuga biashara iria ciko Wildoret cia Agikuyu ciume kuo mahoteli maria meko ma Gikuyu andu matigakome Mugikuyu wona mbeca ku haya ni tukiuge Mugikuyu wina mbia economy ni tuhotaga kumirugamia twina mabushari mu matha yangirega gukwenderia ng'ombe ri ukwendia ki no nyito ri ndirauga haya ungithie kwi Jaruo marege gukwenderia thamaki ri ukwendia ki this is not and young people direnda ndimwire no utonge na uhoro ucio wa guthie maandamano ati we muici we wagirirwo kwe tigo go murauga muratho maguru wathie gwika atia muthuri ucio aumire spa moru ri tondu ni ari na mucingari korwo ti mucinga ucio ri spa moru yothe ni ngiahire niguo kana tiguo kou nikuo maandamano kou nikuo kuga ati ni maandamano kou nikuo maandamano mutumia ucio wa county supermarket ri iyo ni maandamano ni wici ithi kuti kuia maandamano is captured in the clause and I'm a very good person when it comes to the constitution that's part of the things I'm studying nimeisoma the clause when it comes to maundu maya picketing there are only 2 conditions kwaja picketing ni right yaku ti uhoro wa kwira thigari thigari ni notification ti thigari akunengere right uranengere right atia nikumwira ningoka rucio na haha ningoka kunegenera haha ni undu wa ABCD ti gukuria wewe OCS ndirakuria witau wira waku ni kunengera security maundu maria magire not to you the young people tondu na inywe ni mwatwikire andu angi na kurumana mureciria inywe ni inywe mobire kurumana riu weta mundu ngui ri we kai utari hakiri kai utari wona ngui uri ikaraga no na nie ndina do I have a tail de nyondo guku ati nyondo 10 ta ngui
riu kurumana ri na twiciana ri no amufundithirie uguo. It is very captured in the clear in the constitution. Ekauga you have a right to picketing, but ciana thikiriria itondo ni mugukua mwarega guthikiriria peaceably and armed. No anyita uguo peaceably thayo na mutari na matharaita na mutari na ki nawe thigari tondu kwina thigari bado Gen Z tari thigari uria aroragire Boniface ri ithe toka mwana ke munini tondu ithuothe twi mahitia ahunjia twi mahitia bururi we mahitia rais e mahitia utire mundu utari na mahitia no thina ni atiriri how can we rekebisha ni atia tungika nigetha tuhote gwika atia ucio arathie kuyari ungiuragwo tari ndironire Kitengela ndika ni muronire muthenya ucio wa saba there is a video they showed in Kitengela he andu maraingirire apartment maraiya marafunja mirango korwo mundu ucio ku thaini mucingari akorathiri ni atia ungiuga. Number 2, korwo kwi mutumia mwiritu ku thaini na ni nyina ri kana ni sister yaku ri andu acio mangingira ku ni atia mangimwika. Ni tutige gucanganya maundu. There is nothing wrong equally speaking to the police. Wa shoot wauraga mwana wa miaka 12 ugiciria atia Boniface ni mahitia mariko eka no kaigwa head of former police spokesman mundu wena miaka akauga ati mundu ucio ni amurumire tha ici haha ri ungiingira internet yaku ri ni aigana maraturuma riu tondu ni twakirumo ri turagane we urumago ni andu aigana ni ukona mundu former spokesman ati hakiri ciake kiria ingiuga ri ati ni kurumana muthigari no mwaka korwa rutetwo wira wa gwika atia kitu inaitwa I will not say much mimi najua aje no heo dojo no dikuga a lot kuna kitu inaitwa disarming the situation no tigo fuel as a policeman ni he maundu maingi muno joy insecurity he kuria ndari you are not supposed to fuel the situation ogeragia mushinga ikoragwo the last option ti the first option mundu ucio aroragire Boniface ri yari the last option kana the first yari the first option riu mwana ki ucio ri handu atigire aciari kana mwana kana mutumia ni atia tweka mundu ucio at the end of the day to the young people there is no shortcut to becoming great. Take the stairs. Greatness dikoragwo na lift hati shortcut gutire shortcut ya greatness na reke inde mwire uria urambiri jiraga iretu thigati ya gutwara iguru thigati yo no ega kuiga ku iguguturia ku I speak in parables uishi wa gutwara iguru no uishi ucio gakuiga ku na muthenya umwe by the sword the Bible says iyo sword no ega gwika atia. Young people, there is a life, be diligent in your work. Nie darithagia dathambagia ngui dakinya atia haha we ni atia ungijira dari ikanga na miaka 15 dakinya atia haha. There is no shortcut to greatness, young people. Na ni tutige kuigwa ndo ya maratu dividing on ati gutire bara ya mujaru na mukareji na mugikuyu andu aria mararwa ni maria meko iguru na rikimoragane tumathike ona ni othe na wa bururi ithe turaruira ki nie nawe turaruira ki nie na mujaruo turaruira ki dereva wakwa ni mujaruo mundu uria ngoragwo ndigire next of me ni mukarenjini tutakiri na bara out of andu acio igana na igana agikuyu wandikite andu ngwiciria 40 acha giothe inje muhurunjuko wa Maathai Baruya Jaru ciothe meko thaini utakiri na bara ni andu aya marenda bara nigetha maingire tari maingire hau Ũtongoria last mararuira ki nikio ndirakwira no radirikana andu ndiwe niki ya Gikuyu ati riu Uhuru niwe turenda tuthikiririe Uhuru no ni uri wona bururi ati urathie kurugama nigetha one maguta Kenya ni ri akinya hau ikae turiganagiro no tondu twina ukabira ri na tondu he mundu urenda Ũtongoria ri no mwakathi anyitane na mundu ri no wauga ati no mwaka anyitane nawe nigetha ndwike munene guku thi. The Bible says God is the lifter of men. Ngai nowe abararagia andu no tikuga ati riu Uhuru ri SGR ri yari bia cigana mahuthirire bia cigana SGR tiga umurauga ati Agikuyu Uhuru ahuthirire bia cigana SGR
Nĩ ũraririkana Uhuru arũgamire akiuga atĩ mũgate nĩ 500 nĩguo kana tiguo nĩ atĩa turauga no tondũ rĩu mũndũ nĩ arenda gũtuĩka president akona nĩ atĩ nĩ tũtiathikĩrĩirie mwana witũ I blame the former president tondũ korwo nĩ athĩte bũrũri ũyũ wega rĩ nĩ tũngĩrĩ na mbica njega ya a leader no anyita ũguo no Kenya yarĩ handũ horu nĩ ũrĩ wagũra mũtu over 250 kuma rĩrĩa waciarirwo we tondũ we nĩ ũwe we our father nĩ ũrĩ wagũra mũtu makĩria ma 250 it is his government no tũtingĩaria tondũ atĩ nĩ mũndũ witũ leadership has nothing to do with tribe na nĩguo ndĩrauga na andũ othe inyuĩ andũ akũrũ mũthikĩrĩrie na ndĩragũtara ũguo ndĩtaka mwana kanini hena ũndũ njũĩ mupigane vita zenyu mtuache bishofu nĩ mwaigua mũrũe bara cianyu na kũu mũrũe mũthiĩ mũkue tondũ inyuĩ rĩ ninyuĩ nĩ inyuĩ andũru inyuĩ nĩ inyuĩ mũratũma ciana ici cirwe na ndĩrari we anajua nini nasema I'm not saying him the age bracket ninyuĩ nĩ inyuĩ mũrathiĩ na we tondũ nĩ ũrakenengerwo 50 reke ũtarĩ hakiri ati andũ nĩ makwĩngĩra ũkĩingĩra rori ĩyo rĩ nĩ mũcinga ũigĩirwo haha nĩgetha ũingĩre rori ndũhũrwo kwe ũrathiĩ kuoya indo ciene nĩki wathiĩ hau kuoya indo ciene mugage police brutality ningĩ rĩu hena ma activist ũguo nĩguo mendete nĩgetha rĩrĩa gũtarĩ na peace rĩ athũngũ makaona maona ũrĩa kũrahana Kenya rĩ makamaikĩria mbeca akĩgucia na ici tondũ nĩguo mwendete inyuĩ mũgathiĩ mũciĩ na kĩimba mũciĩ arĩa agetĩrwo kĩimba Dero tumeoverrun sana. Ndio tuabe tuikirio hanini tukwenda abe yo gwetagwo line yo ndingiatinio nĩ rika rĩake ekwa ndresaga rika rĩake ndio igwe jenga tukarwe na tũkũrwa tũrĩ na kũrĩa rwako ĩni twabe tuikirie soke kaida atarĩ kunene Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Chaburinyo na ndĩgũkũkithio ko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora na ũguo kũrĩ ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩa kũu na nĩnjũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni njĩtagwo Benson Monana director wa Fahari Homes na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũmena wa Kithioko tũhũre thimũ namba 0704 000 341 kana tũcereka Makis Naivas Building 3rd floor office number T7. Fahari Homes me sawa nĩ mattress sawa. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kambuni ya Mjengo Flex Limited ni kambuni ĩrĩa ĩhotanire thĩinĩ wa construction and design industry na rĩu nĩ makũrehire project ũtangĩtigithia ya Westernville. Project ĩno ĩ-bypass-inĩ ya Kikuyu gũthiĩ Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itũra rĩa riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma taũni ya Kikuyu. Nyũmba ici nĩ cia 3 bedroom all ensuite ciĩ thĩinĩ wa gated community ciĩ gatagatĩ wa mathukuru na mathibitarĩ mekũranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora nĩ kwambĩrĩria
ciringi milioni 8 ukaigirira gicunjĩ gĩa 10 icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3 na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte hũra 011-768-8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjegoflex.com. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. For all matters health, watch Ndagitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä å horo nä å thire wanyita må no må no må no rå cinä rå må thä tå kå rekete ambe marä rie ena makä ria ma ngiri igä rä aratereba kå rä a kanitha-inä wake no ona tå rä o hau na mo maithe maitå ona genzi ä no na nä å gire genzi nä rika The organization genzi nä rika bathe no ega genzi tå kå ririkanie atä before inyuä kwä andå metagwo young tax before tå irä tå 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 reita slay queen kwä airä tu ahinda ritå twametaga manyanga atä å ndemwe manyanga chiki yako ka manyanga rä u rä arä rika rä u manyanga å ngä må rora right now ti manyanga ti ile nganya iliisha nderirwo ate former prime minister ali Gen Z 1979 igwe na he uria metanaga hari uria mekagao hindi yo koguo we Gen Z ugiciria ati kirika giki riu ni rika na ukauga wari rika ria Gen Z ati riria twari Gen Z he muthuri urangenia muno ndamwirorangira uraria sheng iria he muthe muthuri weho muraihu uguo araria sheng ya hindi yo akuririkania hindi yao uririkane onake ena sheng ya hindi yo koguo Gen Z otoria murero ni bishop please take care ndukaumire uguo guthie guikia mahiga utoe ni atia nario na mababa maitu namo ni twamagire muno kana ni kirohoi kana ni maundu maria mange mothe ndonire muthuri wetwo JB Masinde akirira akiuga tukuruta kwa JB Masinde ange aria mekuoya no ru mababa maitu namo matirenda tuoye uchungaji uyo kana ona uhoro wothe tugwikate ru nyingi nayo transition ino tume mold in a way that tutigate haha gatagati thank you muno ndakana muno ni mwanake kwaria thank you sir uhoro uria wigie marika macio ona andu akuma 18 years tondu riu marika mama 18 years to that age bracket tugithomithia uhoro wa brain system how the brain functions tugaga brain hemispheres igire na brain imatuaga at 25 years. Umundu wothe wina above 25 years
30, 40, 50, 60 malika maitu akeagiu na mundu below 25 years ena we mwene niwe wina a deficiency of an essential commodity na not material wisdom todo mundu ucio brain yake ndiratuika mature ya kuhota gutuma mugie platform imwe muhuhanie nake ni gukiona ko tana ugi urahuthira na ngicoke ngiuga riu ni undu wa mwana wa ciari tariu ni ne komaka ndramaka that na diaragia politics ni no ria kwina politics jaragia kindu gitagwo political engagement yate when the situations are like this, what does the Bible say? Ngakiona riu kwina ndudu ya njukaniriro ira yandikitwo thiini wa ibuku ria Ezekieli, ndudu ya njukaniriro, na that is a spirit. You know, Satan has a highly systematized empire of spiritual evil with rank and order. Todo andu nimerutire muno horo wa Ngai na doiga about God. Todo andu matire, we have very few people who know God and very few people who know Satan. What people know is about God and about Satan, and that mundu aga kumenya shaitani no ucio wetagwo Lucifer, ucio wahotire kwenda guthondeka ku uthamakine wa Ngai, ucio wendire kuingatwo ni muraika Mikaeli, agicoka agikorwo chini ya maji ari na 1/3 ya araika, myriads of angels, na akihota gukua 1/3 ya araika from heaven magioka guku thi. He has a highly systematized empire of spiritual evil with rank and order. Na ingihoya muhunjia wothe besides gukorwo akiruta no horo wa Ngai, akorwo o horo wa Satan and demonology. How Satan works and his demons. For instance, Satan per se as the chief devil dadiraga na mundu. Demons nicio cidiraga na andu. Todo wenewe ukomandaga a host of demons where diraga na territory. Tariu the chief demon is dealing with Kenya as a territory. It's not dealing with a person, because he's too high to deal with a personality, but he has his demons that atomaga a host of demons ogithoma thiini wa maandiko ma Ngai ni thiini wa Ephesians yuga turuaga na the principalities and rulers and authorities and those spirits in the heavenly realm. Now those are tough spirits, and unless we know who Satan is, tuhithe thiini wa Kristo, we cannot win this war. Juge atiriri, Satan tuhetwo 6 weapons. The first 3 weapons ni defensive, na the last 3 ni offensive. Weapons of war. But Satan has no weapon of war. Satan is defenseless. Satan has no powers unless the powers given him by you. Luniko ture dadro tere tumachokiro we mukaro mamanya tere shaitani ndale hinya na ne defenseless na dale weapon. Na ithu nituhetwo weapon tukero tugia na goya witikio, tugia na helmet, tugia na mushivi. First weapon you got mushivi wake hoto kumenya uma, that whenever you are told odo ni modo from both sides, wabe umenye the truth about it. Todo what Satan has for uli to thikiririe is a well placed fiery dart, a lie. Muhurano wothe wa ngoma icira hurana guku Kenya na mathina mothe ni a well placed fiery dart, a lie. Murengo uyu warugama ukambiria kwaria a lie, well placed lies. Uyu ungi nake warugama well placed lies. Na nocio tuonino na hindi wengi uyu watu akwaria horo uyu agathondekerwo maheni ni shaitani na andu tondu matiendete absolute truth from the word of God, maka by the relative truth. Ngai akehera andu matuthane.
ta ndũrũme rĩu aciari tondũ wa kwaga kweherera nĩ ũndũ wa kweherera Bible the cardinal truth magĩtuĩka successful businessmen but failures at homes tondũ mũndũ ũcio nĩ ũgũkorera mũndũ ũcio oĩ business yake cover to cover no ndoĩ kiugo kĩa Ngai even an iota of a word mũndũ ũcio ndarĩ mwana ngerera mũndũ ũcio onake ndemenyete na haha hatirĩ na blame game tondũ mũndũ ũrĩa wĩ mũrengo nĩ witũ one mũru atĩa nĩ witũ tũmagwete marĩtwa acio tũramena mũno nĩ aitũ ona ũyũ ũngĩ tũrenda gwĩkĩra nĩ witũ nĩ mũru mũno no nĩ witũ rĩu tũmũteithũrane na shaitani tondũ ũyũ nĩ mũkenya be it who tũgĩthiĩ gũtiriha tũgĩthiĩ gũtiriha nĩ witũ ona etwo ũũ nĩ witũ ona akorwo nĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ rũthiomi rũrĩkũ nĩ witũ ona mũru ũguo tũĩ nĩ mũru nĩ witũ no tũmũteithũrane na shaitani tondũ mwana waku angĩnyitwo nĩ hitirĩ ũkwamba ũrũe na hiti kana na mwana ũkũrũa na hiti ũteithũre mwana ũkũrũa na hiti ũteithũre mwana na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkania na mwanake ũyũ hĩndĩ ĩrĩa tũrarehe ũkabira nĩguo hiti ĩrĩa twagĩrĩirwo kũrũa nayo gũteithũrana tũteithũre nĩgetha rĩu tũhote kũgĩa na andũ othe na kiugo kĩmwe metagwo Kenyans tondũ mũndũ na no akorwo ti mwega ona kwanagĩa andũ oru no nĩ witũ however bad mũndũ ũcio arĩ from mũrengo wothe nĩ witũ no rĩu twambe tũrũe na ngoma ĩrĩa mũthĩnagia nĩgetha tũhote kũrũa. Thank you. Tũgĩthiĩ gũtiriha teacher John Wawerũ he kaũndũ wakorwo wagweta atĩ nĩ ũthikĩte ciana thĩinĩ wa kanitha waku. What is the message? Tondũ kwĩragwo atĩ mũndũ rĩngĩ nĩ ehithagwo ũmũthĩ akarũa rũciũ. Kũrĩ andũ ethĩ tondũ ũrĩ ũmwe wao ũngĩmera atĩa njega tondũ tarĩu ũraria na aciari ũkaigua they are helpless. Tondũ mũndũ nĩ arenda ona ũrĩa wĩ mũciĩ rĩ hamwe nacio othe no mende no maririkane atĩ kwĩna mũthenya wa mweri 10 mweri wa 8 2027 ĩrĩa marĩ na ũhoti wao o ene wa gũcukanĩte na gũthura mũthamaki ũrĩa mangĩenda ona kana ite ici ciothe kuma Kanjũra na ona o ene marũgamĩte atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere twenda gũtiriha kĩndũ kĩa mbere picketing is not wrong ndĩrenda tũcokere koguo nĩ kĩhoto niĩ ndingĩmera atĩ matiganathiĩ gũpicket ndingĩmera ũguo tondũ rĩ no tũrutire constitution but let there be a course peaceful and unarmed kĩndũ kĩa mbere nanyita ũguo kĩndũ gĩa kĩrĩ to the young people he handũ ũkinya ũkaigua nĩ ũrenda gũthiĩ thibitarĩ ũkona ndagĩtarĩ we nĩ ũraigua ũrĩa ũraigua no ndũramenya ndũrĩ na ũhoti wa kũmenya nĩkĩ exactly nĩkĩ kĩragũthenya no nĩ ũraigua ruo no ndũrĩ na ũhoti ũcio. Young people nĩ njũĩ nĩ mũraigua ruo mũtarĩ na ndagĩtarĩ tiga ũguo mũrauga we are leaders ona kũu gwa shaitani kwĩna mũtongoria even in the kingdom akorwo mũtongoria ti ũndũ wa bata-rĩ Revelation 12:7 there was war in heaven Michael and his angels fought against the dragon and the dragon fought back. The Bible says rejoice unto ye the inhabitants of heaven todo the accuser of your brethren has been cast down. Woe unto you the inhabitants of the earth todo nĩoka kwanyu with great rage. Koro ũhoro ũyũ wa gwĩka atĩrĩ if leadership is not important why is there war in heaven? Ngai to kuga atĩrĩrĩ thiĩ na mbere reke thiĩ thondeke kũndũ kũngĩ. Leadership is very important. Now the first mistake young people are doing nĩ kwaga andũ mangĩhota gwĩka atĩa gũtũtongoria. But I can understand them tondũ andũ arĩa othe mageretie kũmathikĩrĩria rĩ monete mbia ithe ti acio koguo there is all roles to play. Young people when you feel sick na umepata daktari
he handu ndagĩtarĩ akinya akwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩrabatara kĩndũ gĩtagwo x-ray ũgĩkwo x-ray rĩ our father ũgĩkwo x-ray rĩ mũndũ ekagwo x-ray agĩthiĩ no nginya ũkoragwo wĩ still nĩ yagwo appointment ugacenjia nguo ukagoni ugakomio good nigetha tumenye haria thĩna ũrĩ rĩ thaa ici rĩ going on the street is not a solution todo already kwena infiltration ya ndoru saa hii ni wakati wa ku x-ray ikitu na nigetha uhote kuona haria hena crack rĩ wagĩrĩrwo be still the bible says be still and know that I am the Lord thaa ici haria tukinyete rĩ be still young people allow the x-ray daktari atakuja kuambie hawa ndio wale wanari tohote ku deal now no mwaingira hau thainie eno kido moreta movement wa Kenya wataichukia and one day Kenyans will become an enemy to us todo totire na wisdom ya gweka atia ya gweka maundu uria kwagirire waiga be still be still and know that I am the Lord na ugakandira gukoragwo Kenol Murang'a County Kenol Town Share the Love Center nawe Bishop Dr. David Jiroga Evans ngoragwo Thika I run a Bible College Continental Training College andake mucokeria ngatho ni ku participate asante asante kwa ina mehoya wiki ino ngigukani tunanire jumo haha na feedback ni ndio maseni akora feedback no iria ciina migwe ndugakire no iria njega turehere ndugacicokia muthenya wa tene tuko tuna kuma thainya nginya thaa thita o thini wa radio ino kuno tuguthio na maundu mangĩ tugithie na mbere no wa bururi witu no gutwaro be still and know that I am the Lord. Mugena muthenya mwega. Thank you. Amen. Asante sana. Mati maundu ngigwa kundu kungitiga thiini wa tabarira ya kimuri ni ngatho nyingi muno. Turathie na mbere na kumuririkania na muno makiria inywe mbeu njethi. Muririkane withiti kothi hau uri kwina rika ringi riariho na riu ni akuru maroria nowe njanyume. Koguo ugika maundu maria mothe ureka ririkana rucio rwaku rwako ruhana atia kuri inywe atongoria aito inywe muratwirorera ni tukwenda kumuririkania ati muthenya uria muruthi ukahota kwandika niguo tukamenya uma wohoro ati no ni muruthie kana ni mugwemi uhotaga mbareo mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Amen.